Bishop wa JCM Ben Kiengei nĩ atheretie na kuga tiwe ũranyitithirie mũhiũhia wa ndeto nenda-inĩ nĩwe MC Zaku mũthenya wa ira ta ũrĩa akenya amwe makoretwo makiuga. Itanagũtarĩria ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kiengei akorirwo agĩtetera, niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria ũkorwo ũgĩtũfollow mwena wa TikTok na ũkorwo ũgĩtũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ ya Mwangi wa Mohoro. Akenya mareciragĩrĩria MC Zaku aikĩtio ngono kũrũmĩrĩra gũkorwo akĩanĩka ndeto cia andũ matiganĩte arĩ na hamwe na tabarĩra ya Bishop Ben ya kĩande gĩa tha ĩrĩa yarehagwo ceceni-inĩ ya Kameme TV, ũndũ ũrĩa Kiengei areganĩte naguo. Nĩngũkorwo ngĩthoma baadhi ya comments iria akenya makorirwo makirekereria. Hena Simon Ng'asha akauga karibu niongee, lakini si sote wa Kristo tuko nyuma ya msalaba. Eventually we shall all stand on the judgment day. You shall be judged for the evil and the good you did on earth. But if I was God, so unfortunate I am not, and I cannot, but I will forgone the past, the present, and give joy after death. Let's appreciate what this evil person you think and with what he is doing in the true gospel of God. Na Maina G James akauga atatoka na atatuambia ukweli. Na Mama Angel Hodari Lene Kim akauga atatoka tu atasema ukweli, may God protect him. Na Kana Kawagoi akawa stand with Zaku, ukweli usemwe. Na Kadot Bobo akauga atatoka tu, Mungu wetu sisi wote. Na Judy Ndege akawa may God protect him, akuje aseme ukweli kana Noah Dhufari. Na Boniface Mwagi akawa mbona anaongeanga story mingi na hajaishikwa na venye haliguza hii akashikwa, lazima tujue ukweli. Huku nao kwa Mwangi wa Mohoro ni no nguheo na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ na ũkorwo ũgĩtũ follow mwena ũyũ wa TikTok.